Muriega mwathani agocwo amaritwa ni Njeri wa Gibugi makire mugodi muhonoku Jesu ni mwathani thini wa ngoro yakwa ndi haha kumwita mwirorire service itu ira cirathi na mbere thini wa mitambo ya Facebook na YouTube nerimukagira kuma thaa 4 cia rucini nginya thaa 5 ni undu wa mihothi icunji cia kwiyendera na taithi reke no mutume kwina beno iragerera haha thini wa screen. Ngai wa moyo murathime mukiendelea gusupport wiro wa mwathani. Mwathani agocwo kanitha. Ngai ni mwega ni tondu ni atukinyiritie muthenya uyu nigetha tumutungate na tumugoce na tumutie ni tondu wa mawiko make. Ona maundu maikara ta marituhite nituramenya ati Ngai witu ari o gitiini na kiituhoe. Ngai mwega na muigothe tudagutia muno rucini rwa muthi. Ni thank you Jehova Ngai ni undu wa wega waku, ni undu wa utugi waku, ni undu wa thayu waku. Ona ningi ni undu wa riri waku iguru ria miturire yitu. Tudagutia muno ni undu wa service ino mwathani. Tugithi na mbere Ngai twaguthaitha tuike wa gututongoria tumenyerere. Na nigetha Jehova Ngai tume nyumba-ini ino yaku turathimitwo niwe. Thini wa ritwa ria Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Tukugoca Ngai na nyimbo ici citu. Rwimbo 28 kuwatia imatawa manyu. Gwatia imatawa manyu todo dumane guka dumanene todo gothe matawa ni magwatio. Gwatia imatawa manyu ore na wendo munene mwathanie hakuhe guka matawa ni magwatio. Andukiri nyingi muno maikaire makomete ithwe na ithwe twihokete ati no egucoka. Watia imatawa manyu uri na wendo munene mwathanie hakuhe guka matawa ni magwatio. Ciiko na witikio nicio na gutoria thu citu twathika no turathimwo twaga kugia na nganja. Watia imatawa manyu uri na wendo munene mwathanie hakuhe guka matawa ni magwatio. Ciugo ciake nicio tawa na tutikahĩtithio ona mogwati matiũkanaga tũrekereria. Watia imatawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Nĩngũkĩrathiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩrĩ, awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmaumbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ mũno. Na ningĩ nĩ wega tũmaimbũrage na ngoro horeru cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nigetha tuonage kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũgomanĩte hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nigetha
mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai wĩ igũrũ, nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwena hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩ macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiagĩrĩirwo nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikĩrĩria arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ aku na ũhoro wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ngũria Graced Voices matũhe chorus nĩgetha tũigue ithomo rĩa rĩgũtũtongoria. Igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia macikainaina, ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra. Hinya waku nĩ mũingĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo. Ũhera wĩ mũtheru, nowe ndĩrirĩirie mũno. Nĩ kwĩhotha ũkwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩ ho, tondũ tũrĩte no gũtũũra ũrĩ Ngai wawe Ngai, na ndũngĩtorio nĩ guokanio, ciothe ũtĩrĩkĩtio gũtĩka. Ũthera wĩ mũtheru, nowe ndĩrirĩirie mũno. Torete no motora, Rekai, oh Rekai, Robecario ne uocanio, Shade, Ode, Teogote, Odera, Emoderu, Noe Deri, Amoro. Kuoneka Thaburi 46 wajia hau 1 nginya 11.
ni tuthome twĩ ngwatanĩro. Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra, akoragwo ena ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro, tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩgarũrũka, ona na ithũri ituĩke nĩ iragũka ikĩgũaga o thĩinĩ wa iria, ona maĩ marĩo mangĩkorwo nĩ mararuruma o makĩhũranaga, nacio irĩma ikainaina na nĩ nditi yamo. Kwĩna rũĩ mĩtaro yaruo ĩkenagia itũũra rĩa Ngai, o kũu kwamũre kwene gĩikaro kĩa ũhoro ũcio wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ aikaraga kuo gatagatĩ karĩo, kwenyenyeka rĩtikenyenyeka. Ngai nĩwe wa kũrĩteithia kĩroko o gwatua gũkĩa. Ndũrĩrĩ nĩ iraronjete, mothamaki makenyenya. We aratumũra mũgambo, thĩ ĩratwekũka. Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Ngai wa Jakubu-rĩ, nĩwe rĩangĩro ritũ. Ũkai tũmwĩrorere mawĩko ma Jehova, muone ũrĩa areketie thĩ macanjama. Nĩ mũnini mbara nginya o gĩturi gĩa thĩ, ũta akaunanga na itimũ agatinania. Namo makari ma ita akamacina na mwaki. Tigani mũmenye nĩ niĩ Ngai. Nĩndĩrĩtũgĩra ndũrĩrĩ-inĩ, ndĩrĩtũgĩraga thĩ yothe. Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake. Ngai wa Jakubu-rĩ, nĩwe rĩangĩro ritũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũcothĩrĩrie mũtharaba, tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihundo rĩa Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu gĩkaire guoko-inĩ kũra kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu akĩacirithia arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathũrĩko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra na matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ wa matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ tũkũrona thĩinĩ wa page 52, mũthenya wa kũhaica igũrũ. Ngai Mwene Hinya Wothe, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, nĩ ahaicire igũrũ, o ũguo taguo ona ithuĩ tũhaice kũu na ngoro citũ na meciria maitũ, na tũtũrage hingo ciothe hamwe nake, ũrĩa ũtũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ ona mĩndĩ. Amen. Amen. Hau nĩho tũgũkinyia gũcukũra gwitũ kwa rũcinĩ. Nĩ ngũria wa Brothers Graced Voices matũhe some few choruses nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai.
tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagiriire we ni wega tuoka gukwira tuoka gukwira wi mwega tuoka gukwira ni wagiriire we tuoka gukwira ni wagiriire we ate tuoka gukwira wi kihoti tuoka gukwira ni wagiriire we wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa magegania waparario we wa magegania waparario we wa magegania ni Paulo adekeire kanitha wa Filipi Endelea wetu ni tuoro ama Nesokagia ngatho ni ngwatanĩro yao Nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Atĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho Na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro Na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra Na nĩ ũhoro wa ma ti ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ucagia ũhoro na guoya uri ngwatanĩro na mũkĩnyitane mekaiconereria cia Mwathani Jesu na mũrute mĩrĩtuĩke igongona atĩ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu ti ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra rũgendo-inĩ endanaga igũrĩ werũ-inĩ ũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ atĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga igũrĩ werũ-inĩ ũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatawo Giriria irugendo-inĩ endanaga igũrĩ werũ-inĩ ũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo Mwathani agocwo nĩ ngũgoca Ngai mahinda maya ma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wendo wake na tha ciake iria ikoretwo cirĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na nĩ ngũkena nĩ tondũ arĩa Ngai atũmenyereire ũmwe witũ na rita rĩake ona arĩa me kũu mĩciĩ-inĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ amamenyereire na nĩ athiĩte akĩmaheaga hinya gatagatĩ ka mahinda maya tũragerera kũmwe kũroneka ta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro no tũiga kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na mwĩhoko witũ kũrĩ Kristo ũrĩa watoririe gĩkuũ na agĩtoria kwa ngoma nĩ tũgũtoria mothe ona moneka ta me maritũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩratũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thaburi ĩyo ya 46 toguo twathomerwo na nĩ kiugo kĩraria kana nĩ thaburi yandĩkirwo nĩ Daudi thutha wa kũhĩtũkĩra mĩnyamaro-inĩ na mathĩna maingĩ
na bara nyingĩ na moritũ maingĩ ta ũrĩa amwe aitũ tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Na akĩandĩka thaburi ĩno akiuga o toguo twathomerwo atĩrĩ atĩ Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra. Akoragwo na inyuĩ kana akoragwo na ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩgarũrũka na ithuri ituĩke nĩ iragũka ikagũaga o thĩinĩ wa iria. Ona maĩ marĩo mangĩkorwo nĩ mararuruma o makĩhũranaga nacio irĩma ikainaina nĩ nditi yamo. Mwathani arogocwo. Ciugo ici kana mahinda maya tũreciria ũhoro wa ciugo ici nĩ tũgwĩciria kana nĩ tũkuona ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wa mahinda maya, no mahinda marĩa Daudi arĩ thĩinĩ wa mahinda macio ahoyaga ihoya rĩrĩ na akaiga atĩ we nĩoĩ Ngai nĩwe mũrahĩro wake, nĩoĩ Ngai nĩwe iteng'erero rĩake. Mũthenya wa ũmũthĩ o toguo maandĩko maratwĩra nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũhĩtũkĩire bara nditũ mũno ya mũrimũ wa COVID-19 na tũkageria kũhũrana naguo ta ũrĩa tũrathwo nĩ thirikari, ona tũkageria o toguo twĩkĩte tũkaikara mĩciĩ, ona ũguo twĩkĩte tũka keep social distance na tũgekĩra mask na tũkageria gwĩka maũndũ maingĩ mũno nĩgetha tuĩke a kwĩrigĩrĩria. No na thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe ningĩ tũgacemania na mũiyũro wa maĩ, gũkagĩa na mbura nene mũno, gũkagĩa na mũiyũro, gũkagĩa na landslide, ũhoro wa tĩri kwenyũka na kũmomoka, na gũkagĩa na maũndũ makoretwo me maritũ mũno mũno mũno. Na mwandĩki ũyũ wa thaburi akiuga atĩrĩrĩ atĩ ona maĩ marĩo mangĩkorwo nĩ maruruma o makĩhũranaga nacio irĩma ikainaina nĩ nditi nene mũno, nĩ njũĩ atĩ Jehova nĩwe mwangĩro wakwa kana nĩwe iteng'erero rĩakwa. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiũ ĩrĩa tũcemanĩtie na mogwati kana maritũ macemanĩtie namo, ndiũ ithuĩ tũrorĩra kũ, ndiũ ithuĩ tũrateng'era kũ, ndiũ ithuĩ tũrathiĩ kũhoya kĩrĩra kũ. No Daudi we nĩoigire atĩ nĩ kaba angĩũrĩra harĩ Ngai, nĩ tondũ orĩra harĩ Ngai nĩ ekũgĩa na kũhonokio. Mwathani arogocwo. Mwandĩki akĩandĩka akiuga atĩrĩ na mũini wa rwĩmbo na ainĩti akaina atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩtwa rĩake mũthiriringo mũraihu na igũrũ. Bwana asifiwe. Na hau nĩho atheru wa Ngai mateng'agĩra na makahonokia mĩoyo yao. Mwathani Ngai arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ kana mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo rĩ, nĩ kũgĩte na maũndũ maingĩ mũno matũhatĩkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ona tũngĩenda kũũrĩra matũũra ma bũrũri ũngĩ rĩ, tũtingĩũrĩra tondũ kũndũ guothe nĩ kũhinge. Mũthenya hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga rũcinĩ tũkwaragia na mũtumia ũngĩ akanjĩra atĩ maũndũ nĩ maritũhire mũno tondũ we biacara yake ĩrarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Limuru, na barabara cia gũthiĩ Limuru umĩte Rwaka nĩ ikĩrĩ hinge, barabara cia gũthiĩ Limuru umĩte Banana nĩ hinge. Kũndũ ũcio kũrĩa tũreciragia tũngĩũrĩra tũũrĩre kuo, ndigwĩciria nĩ tũngĩhota kũũrĩra mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩratũririkania atĩrĩrĩ atĩ Mwathani nĩwe iteng'erero ritũ, na Mwathani nĩwe rĩangĩro ritũ, na Mwathani nĩwe tũngĩũrĩra harĩ we nĩgetha twĩhithe kũrĩ mĩnyamaro, twĩhithe kũrĩ mogwati, twĩhithe kũrĩ mũrimũ, twĩhithe kũrĩ mogwati maingĩ marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani arogocwo. Ndĩreciragia na ũhoro wa mahinda maya nĩ kũrĩ na andũ hihi mothĩte green card, na arĩa makĩrũmagĩrĩra maũndũ, arĩa mena know-how ya maũndũ mũno nĩ moĩ mweri ũyũ wetano nĩguo andũ arĩa mothĩte green card magĩkorwo makĩmenya resource ciao. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũũria atĩrĩrĩ, hihi ũngĩheo kana wĩrwo nĩ warĩa green card mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ona kana iheo visa ya gũthiĩ bũrũri wa Amerika rĩ, ndikana no ũndĩe kwenda gũthiĩ na bũrũri wa Amerika tondũ nakuo njĩra nĩ hinge, ona kuo gũtirathiĩ, ndege citirathiĩ, na kũndũ ũcio yakorwo ĩrĩ very useless, ona ndikana no ũmĩteng'ere na gũthiĩ kũmĩamũkĩra tondũ ndĩngĩgũteithia kwa mahinda maya. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ harĩ we rĩ niho hena rĩangĩro ritũ. Bwana asifiwe. Harĩ we rĩ niho hena iteng'erero ritũ. Mwathani arogocwo. Mahinda maya kwĩna ũgwati mũnene mũno. Ndĩraciragia ũhoro wa ũguo tũroka tũkahunjia na mũkarekondi ihunjia ici citũ kũrĩ ona kũndũ kwĩna ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ andũ matarakinyĩrwo tũguo tũrahota gũkinyĩra andũ aitũ. Ona no kũrĩ kũndũ mũndũ ena thimũ no ti smartphone, koguo ndangĩhota kũingĩra mitandao-inĩ
erorere kihunjio kira turahunjia ona kundu kungi gutire na mitambo nginya na ya thitima matirahota gukinyirirwo ni ihunjio ona TV-ini ona kungi nginya na radio ri ko ikoragwo cie past tense na Amos ni amenyete ni kuri na mahinda ta macio magoka na ni amenyete ni gugakorwo na ng'aragu ya kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Na kundu cio muthenya wa umuthi ri reke itue kiugo kia Ngai tukihithe thiini wa miturire itu nigetha mahinda maria makinya ri gugakorwo gutire na kanitha toguo cihingitwo ri ni ukugia na kindu githiini waku kirerurumukaga. Mwathani Ngai arogocwo. Mandiko matwira wega atiriri ati nduriri ni ithonjete mothamaki ni menyenyete mothamaki makenyenya we aratumura mugambo thi iratwekuka. Jehova mwene mbutu cia ita niwe twinake. Ngai wa Jakubu ri niwe riangiro ritu. Mwathani Ngai arogocwo. Kuo gatagati ka maundu maria mothe turagerera gatagati wa ng'aragu nginya kiugo kia Ngai te yaritio thiini wa ibuku ria Amos gatagati ka mihatiko na minyamaro iria turagerera gatagati kayo reke itutue Jehova riuriro ritu reke itutue Jehova itengerero ritu reke itukaire ritwa ria Jehova riria kia muthiringo muraihu muno na iguru na tuorera thiini wake ri tutire hindi turetwika a kuhoteka. Mwathani arogocwo. Mahinda maria ciana cia Israeli ciakinyire weru-ini thutha wao citengeretio ni thu mbere yao kwina iria makiambia gutetia Musa na makirigwo megwika atia na makirigwo meguthie ku na mau no mahinda maria turi thiini wa mahinda ta maya andu ni maratetia thirikari makoria thirikari ni atia muratwikira makoria nginya thirikari ri kaere kikiragiria matuhingurire kanitha na ni mahingurire irabu no kanitha itire cirahingurwo andu magateta na mahinda maria Israeli matatirie Musa ri Musa amerire atiriri atirugamai. Ngai amerire atiriri rugamai muone uhonokanio wa Jehova. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi ri gatagati ka maria mothe tuhatikitwo ni mo ri gatagati ka iria riria ri mbere itu ri gatagati ga tho iria cie thutha witu ri gatagati ka maria mothe maturigiceirie ri reke iturugame na ni tukuona uhonokanio wa Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Muhari wa 10 ngirikia ri urauga atiriri ati tiganai mumenyane nie Ngai ni nditugagira ndurire-ini ciothe ndiritugagira thi yothe. Jehova mwene mbutu cia ita niwe twinake. Ngai wa Jakubu ri niwe riangiro ritu. Bwana asifiwe. Mwathani aratwira ati tukireki. Bwana asifiwe. Tutigane na maundu tutigane na iundu ithue twihande tu twirorere tuone uhonokanio wa Ngai ithue turugame tu twirorere tuone Jehova agituruirira ithue turugame tu wira witu ni go take position kana kurugama ithenya-ini haria he hakuwe wa guthaithanirira thaithanirire haria he hakuwe wa kugocogoce Ngai tondu rwimbo ni kihoti no ngiruina wega no ruringe kiama. Mwathani Ngai arogocwo. Na iheria Ngai iheo iria tuhete ri o mundu ni arugame ithenya riake. Ni kuri mundu tarahota ukota guturoka thiini wa nyumba ya Ngai no ni ararugama ithenya-ini ria kanitha akaheana gicunje kanitha witu kahota kurugama na guthie na mbere akaheana irio cia kuria tugakinyirira acio meme cie mahotete na kuondu ucio ri ithu wira itu ni kurugama tuone Jehova Ngai agituruirira. Bwana asifiwe. Turugame tuone Jehova Ngai uyu munene wa ita Jehova munene wa ita agituruirira. Mwathani Ngai arogocwo. Na tondu atwirite bara ti itu we niwe ugutuhotanira atwacuite ati bara ti itu no turugame twihande tuone uhonokanio wa Ngai. So Ngai arotuteithia muno na nigetha twihande wega twage kwenyenyio ni maundu na iundu twage kumaka ona ngoro ithuĩ tũrĩ andũ na andũ nĩ akũmaka na nĩ akwĩrũĩrĩra no kiugo kĩa Ngai gĩatũririkania twĩhande wega tuone uhonokanio wa Ngai. So andũ a Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ingĩenda kũmwĩrĩra atĩ Ngai ũyũ tũratungata nĩwe rĩangĩro ritũ na nĩwe rĩũrĩro ritũ mahinda ma mĩnyamaro ta maya tũrĩ thĩinĩ wamo. Koguo tũkire na twĩhande tuone Ngai agĩtũrũĩrĩra. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai witũ. Waturirikania Mwathani ona ngĩkorwo nĩ tũrigicĩirio nĩ mbara nyingĩ mũno Ngai, we nĩwe ũgũtũrũĩrĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Ta ũrĩa warũĩrĩire Daudi Mwathani no ũkĩmũhotanĩra ithe witũ wa matu-inĩ.
tore warũĩrĩire ciana cia Isiraeli Mwathani no kĩmahotanĩra Ngai. Ona ithuĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ tũhoya kũhotanĩrwo nĩwe Mwathani. Ta families Baba nĩ tũhoya kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe Ngai. Mwathani ta kanitha nĩ tũhoya kũhotanĩrwo nĩwe Ithe witũ wa matu-inĩ. Ona ta mũndũ individuals ta tũkĩte Mwathani arĩa me mũciĩ maratwĩrorera nĩ twahoya kũhũranĩrwo nĩwe na kũhotanĩrwo. Tũrathime no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho. Ngai amũrathime. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro na igongona itheru na nowe niĩ njetereire ngatũrũmĩka Ngai. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ciugo cia goro na ciugo cia bata na ciugo cia gũtũtoria ngoro citũ ciĩna thayũ. Tũkwenda gũtĩa mũno Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩrinda Susan na Ngai wamwe akũrathime na ongerere kĩndũ na kĩngĩ. Hau nĩho twakinyia mũthia wa service itũ. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ na kũrĩ Ngai, na nĩ ngũria Rĩrinda Joyce atũhingĩre na mahoya ma mũico. Arĩkia Graced Voices mũtũhe chorus ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tume. Ndĩraririkanio atĩ tũtihothete na no wega tondũ nyũmba ya Ngai tũtithiaga moko matheri. Thank you. Tũkũrũgama na igũrũ. Graced Voices tũhei kĩgoco kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũtuĩke a kũrehe iheo citũ cia kwĩyendera. Ũka Jesũ ũka nĩngwetereire, ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩguo Baba ndorie mathĩma atĩ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire, ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa nĩguo Baba ndorie mathĩma atĩ na nĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩĩtwa rĩake etagwo Batimayo, rĩrĩa aiguire Jesũ akĩhĩtũka akĩmwĩra Jesũ ndigwĩra atĩ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire, ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mathĩma warĩ mũtumumu gĩtara-inĩ wa mauti ũkamwambararia nĩguo rĩrĩa nagera na nena wewe Ngai na ndũhana moyo ũka Jesũ ũka nĩngwetereire, ũka rĩu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ ndorie mathĩma thĩ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire, ũka rĩu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mathĩma. Nĩ wega Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yaku Jehova nĩ tũkuonete Ithe witũ wa matu-inĩ na njĩra nyingĩ Baba,
ũgĩtũhũthĩra mwathani o harĩa mũndũ ahũthĩka Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Jehova, kiu gĩoka na njĩra nene mũno mwathani Ngai ithe witũ. Tũrauga ona rĩu mwathani twaririkania atĩ nĩwe mwĩgitio witũ, nĩwe rĩũrĩro ritũ, ona nĩwe irahĩro ritũ Jehova Ngai. Nĩ tũteithie mwathani gwathĩkĩra kiugo gĩaku Jehova, na nĩgetha tũririkanage ũguo Jehova, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩgathamakaga thĩinĩ wa maroho maitũ Jehova. Ngai ithe witũ kĩririkane ona arĩa me mĩciĩ-inĩ magĩkinyĩrwo nĩ kiugo kĩu gĩaku Ngai, ona arĩa tũkoragwo hamwe nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Jehova, twamaneana moko-inĩ maku Ngai, arĩa mekũhota gũkinyĩrwo nĩ kiugo kĩu Jehova, ona arĩa mwathani mategũkinyĩrwo reke ngoro ciao mwathani cikindĩrio harĩ we Jehova. Ũmaririkane arwaru matuĩke a kũhona Ngai, arĩa mena mathĩna matiganĩte ũtuĩke wa kũmanyamarũra Jehova Ngai. Ona ithuĩ gĩtũririkane Baba, tũtuĩke a kũũrĩra harĩ we nĩ tondũ rĩũrĩro ritũ rĩrĩ o harĩ we Jehova. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, maũndũ-inĩ mothe Jehova, tũgĩtua gũthiĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere ona tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ Jehova, ona tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ Ngai, twahoya kũgitagĩrwo nĩwe na kũmenyagĩrĩrwo nĩwe Jehova. Rĩu nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mĩhothi ĩno mbere itũ mwathani, twahoya ũcitherie na ũcirathime Jehova, na nĩgetha igĩthiĩ na mbere kũruta wĩra waku ikorwo itheretio na irathimĩtwo nĩwe. Na twahoya rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ ũcio mwathani na mũhonokia twahoya. Naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe na hingo ciothe. Amen. Ndakwambararia Ngai wa ngai ciothe, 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 Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, umona ũgociro gũcokerera Baba, umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciamarara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgociro gũcokerera. rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, umona ũgociro gũcokerera, umona ũgociro gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciamarara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, umona ũgociro gũcokerera. rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, umona ũgociro gũcokerera, umona ũgociro gũcokerera.